na matari meruhie. Wajiko ena ndeto na makiria. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa athuri a kĩama na rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu, kamishona wa kaunti ĩno Joshua Kanatha ahithũrĩtie atĩ ikundi ici ikoretwo ikĩhũthĩra marũa ma ngungo mũhiano ma kuonania nĩ mandagĩtarĩ ya kĩmerera na marũa marĩa mahĩtũkĩtie tarĩki cia kũhũthĩrwo thikũ nini tu thutha wa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya ikundi ithatũ. Sasa sehemu ya Rari, sehemu ya Limuru na hapa Nduberi hapo ndio imekuwa mahali kwa uzito mingi sana hiyo. Hao watu watanda hii. Na hapo Nduberi ndio kijana juzi ameua mama yake. Na kama uko na group ambayo ina kibali, that group is illegal. So as we speak, kama kuna operations wako nazo, they are illegal operations. Are you registered when your certificate expired 3 years ago? Do you still claim that you are registered? Ikundi ici iria cigiritanagia na athuri a Gikuyu irakuruhanio na uheani wa kĩrĩra kĩogomu oro ũndũ ũmwe na ũruithia wa atumia, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kanatha akiuga matigwĩtĩkĩria maũndũ maya gũthiĩ na mbere. Hatuwaruhusu kufanya any operation katika kaunti yetu ya Kiambu. Na tuelewane namna hiyo, hatutaki kukorogana na wasee ama nini, lakini hatutaruhusu naye sheria ivunjwe. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru, Rari hamwe na itũra rĩa Nduberi nĩcio itongoretie harĩ wĩingĩ wa ikundi ici. Kuna majina mengi wanajiita mihirika kenda. Kuna wengine wanajiita sijui nyumba ya muumbi. So anybody mwenye anafanya kitu ambaye anajua ni illegal, ile hawezi akafanyia hadharani hapa, tukiona lazima ifanyiwe huku, tumepiga marufuku. Athuri a kĩama matongoretio nĩ mũtongoria wao Captain Kung'u wa Muigai maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na thirikari kũhukia ikundi ici. Twari ũhoro wa mĩhĩrĩga, andũ acio mararuta andũ mĩtugo mĩũru. Kanitha nayo nĩ yoerere hau, niĩ ndiraigua makĩgweta ũhoro wa andũ acio. Ndwaigua ndera athuri, mwaigua gĩkundi kĩu handũ, ripoti ĩgakinyĩra thirikari. No nĩ mũnene wa thirikari woiga nĩ ahinga ũhoro ũcio. Koguo wĩtĩkie ikundi icio nĩ igwĩka atĩa? Hata wao mambo ni tatu, ona mena makio kufanya mambo ya kutayarisha. Sisi tumewakana, na hii ni saa ya mchana kabisa. Tumewaambia kama wanafanya maofu, serikali iko na watababana na serikali. Andũ arĩa mangĩenda kũingĩra kĩama nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na makĩria makuruhanie wathani wa matũra. Anake aitũ no mahĩngĩcwo tondũ nao matikĩũĩ, na nĩo ndĩrarĩria ngamera ndũgoke kũheo kĩrĩro ũtukũ nĩ mũndũ ekwĩraga atĩ arakũruta mĩtugo ya Gĩkũyũ. Thiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrakũhe kĩrĩra mũthenya na ndarakũhe wiki, arakũhe marĩ erĩ kana marĩ atatũ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Thagio Wajiko kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president Rigathi wa Gachagua akĩaria hingo ya kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya thirikari nene na thirikari cia kaunti harĩ ũthondeki wa bajeti oro ũndũ ũmwe na ũgai wa kĩgĩna. Nĩaugĩte atĩ nĩegũthagania mũcemanio na ministry ya waki wa mabarabara, magavana, atongoria oro ũndũ ũmwe na mbunge na honge ingĩ cia waki wa barabara nĩguo kũrora mateta ma magavana marĩa makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa kweherio thĩinĩ wa ũgai wa kĩgĩna gĩa kũramata mabarabara. Na ripoti ĩyo ya Rigathi Gachagua deputy president akĩaria kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũthikĩrĩrie. Karibuni hapa Karen. I wish to note that we have made a significant progress since our last meeting in June. We had a very successful 8th devolution conference in Eldoret, who was in Gishu County, the resolutions of which we are currently implementing. Let me acknowledge and reaffirm the commitment of the Kenya Kwanza administration to ensuring that our devolution dream works for the betterment of the Kenyan people. His Excellency President William Ruto and I are committed to fostering harmonious and consultative intergovernmental relations and cooperations at both levels of government. We also acknowledge and appreciate
your continued support to our various development interventions and under our bottom-up economic transformation agenda. Let us continue to realign our development programs and projects to this economic model. As part of the Better Framework, I especially appreciate your support to our coffee and tea reform agenda. We are determined to ensuring that the farmers' interests are mainstream and reap maximum benefits from their sweat. I urge you to extend the same cooperation to other value chains that include dairy, livestock, sugar, cotton, among others that have the potential to revive our economy, create employment opportunities to our young people, and change their lives for the better. I wish Your Excellencies to emphasize our commitment to timely disbursement of funds to counties. Even under the current difficult fiscal space, and for the first time in our devolution history, the National Treasury was able to disburse all amounts due to counties by the end of the last financial year at midnight on 30th June. Ladies and gentlemen, Your Excellencies, this financial year we have fully remitted equitable share for July and a substantial part of August and September. However, we have noted that some of our counties hold a lot of funds in their respective accounts in the central bank. In view of the timely disbursement, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills on first-in, first-out basis. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Delayed salaries to the county staff should also be a thing of the past. Where there are challenges, I urge the Council of Governors, the Controller of Budget, and the National Treasury to institute mechanisms and administrative procedures that guarantee timely salary payments, and where there are challenges, my office is always open and available to create the right synergy for consultation. Excellencies, ladies and gentlemen, prompt payments of goods and services that are due releases a lot of funds to our entrepreneurs, SMEs, and local business in our counties, and hence increasing liquidity in the economy, boosting economic activities, and by extension, increasing tax revenue to our government. We have noted with a lot of concern that the level of own source revenue collected is still below 35% of your estimated potential, especially areas such as property tax, which is a low-hanging fruit. Excellencies, as we agreed in our last meeting, please do streamline your revenue collecting systems with a view of optimizing your existing own resource revenue system by digitizing and automating your revenue systems and sealing leakages. I want to reaffirm the commitment of His Excellency President William Ruto and myself to unbundling the remaining functions as per the President's directive during the devolution conference. Excellencies, ladies and gentlemen, as we finalize on devolving the remaining functions, we have not. Aya cio nä rigiji tũgĩthiĩ na mbere mogarũrũku mũno makĩria ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtabanio mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra thĩinĩ wa ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ. Ambunge a Kenya Kwanza nĩo mahithũrĩtie ndeto ĩno makiuga atĩ mamĩnĩsta arĩa mekũgonderera wĩra-inĩ wao nĩ megũkorwo makĩhamũrithio amu thirikari ya Ruto magakorwo magĩtuĩrwo cira nĩ ya Kenya na nĩ kũringana na wĩra ũrĩa magakorwo marutĩte. Marĩtio thĩinĩ wa igongona rĩa macakaya ma Jamrek Mwangi ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Yara Maina Karobia. Matogoretio nĩ mũhiũria wa mũcarica bunge-inĩ ya gĩbũrũri Silvanus Osoro, ambunge amaugĩte mamĩnĩsta rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkũrĩrwo maitho nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wa gũtungata mũingĩ kĩhinyio ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka mũhetũku. Osoro ahithũrĩtie atĩ mogarũrũku makĩria nĩ megũtabanio gũkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, ihinda-inĩ rĩrĩa augĩte kwaya kũgĩa na mamĩnĩsta megũbutwo wĩra kũngĩkinya matikuonania ũigĩrĩrĩki na ũhoti wa gũkinyanĩria motungata ministry-inĩ ciao. Bado hamjaona man, bado before December kuna reshuffle, kuna vitu nyingi mtaona.
kwa sababu competence sasa imeonekana na incompetence pia imeonekana, na capacity na load. Kuna wale wako na mzigo, mzigo yao kidogo ni kubwa kuliko uwezo wao, kwa sababu kama PS haikuguzwa sana, inaelekea hapo, ndio serikali iweze kupanga kazi yake vizuri, tukijua ni akina nani wanafaa wapi, ni akina nani wanafaa kwenda sehemu gani. Mubuge wa Kiambu John Njuguna Kawajiko akiuga mutongoria wa bũrũri ndabatie kuria maregu harĩ gutigithia wĩra maminista arĩa aregenyũku o ũndũ ũmwe na arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya. Amwe Akenya magathima thirikari ya Ruto kũringana na wĩra ũrĩa agakorwo marutĩire. Ena responsibility ya kũmĩbanga ũrĩa wothe angĩenda na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wake as a president, tondũ nĩwe agakorwo akĩũrio nĩ public wona wĩra waga kũrutĩka. Koguo ithuĩ we are supporting him thutha wake, na ikorwo he andũ aronire ũũ nĩ kũmũruta haha mũtware haha hangĩ, we cannot question. Ona arĩa gũtwara kidogo nĩ mararegea, we have no alternative. Withire nĩ arehire, promise iria aheire andũ nĩ arĩkirie, we nĩ ngakũhe kĩna, we nĩ ngakũhe, waremwo nĩ gwĩ-prove. It is your responsibility, tondũ gũtirĩ hĩndĩ president agĩkũhe wĩra tokage gwaku nyũmba o rũcinĩ gũkwĩra ũrĩa ũkũruta kĩ, ũkũruta wĩra. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Murang'a Betty Maina akiuga gũtirĩ ministry ĩbatiĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro, akĩũria Ruto kwĩhĩka kwamũrithia arĩa othe maremetwo nĩ wĩra. We have no special ministries for incompetence. In future, if you have incompetent ministers, ananyorosha, anapeleka nyumbani, anakuja hapa kanisa, anaitisha wachungaji na atapewa watu wazuri sana ambao wataweza kuendeleza Kenya mbele. Abunge amaugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru mogarũrũku matiganĩte thirikari-inĩ kũngĩkinya maratabanio nĩguo mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ateithĩke. Tondũ ithuĩ bata witũ nĩ andũ aitũ marutĩrwo wĩra na economy ĩkũre na bũrũri ũcenji, not one individual wena mundu kana eri mena interest. Mkikumbuka wakati tulikuwa tunafanya performance contracting kule State House, Rais alisema ya kwamba kuna ministers na PSS wengine hawajui ministry zao zina nini, na hiyo ilikuwa wake up call. Maritio hĩndĩ ya igongona rĩa mitha ya gũcakaya Jamlek Mwangi ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Iala Maina Karobia, igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ ambunge kĩhĩri, gavana wa Embu Cecily Mbarire ũndũ ũmwe na maabitha matiganĩte thirikari-inĩ. And after listening to the family members, the sisters, the brothers speak, I want to believe that Mzee is somewhere resting, proud of all of you. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Haya, tũgĩtigana na riboti ya mũrĩro wa Kameme TV, ngũririkanie mohoro maya no ũkorwo ũkĩmamũkĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, kana no ũnũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Gĩcimo Joseph, yo nĩ page ya kwa mũndũ kĩũmbe, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gĩcimo Joseph. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro Gitau mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, kumania na hau tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kũrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩaugĩte atĩ we ndarĩ na mahinda ma gũteanga na atongoria arĩa marenda kwambĩrĩria ũteti thĩinĩ wa kaunti ĩno mbere ya mũingĩ ũtarutĩirwo wĩra. Akĩaria thutha wa gũthũrima na gũcokereria kwa mĩhang'o ya wĩra na ya kũgathĩka mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko mwena wa Olkarau, gavana Badilisha ningĩ nĩaugĩte atĩ ndagwĩtĩkĩra Nyandarua ĩkorwo ĩgĩcoka thĩinĩ wa gacĩra ka mbara cia kĩũteti, na muoroto wao nĩ kwĩmathĩra ngumo cia kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo. Haya, tũrethana riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mũciĩ-inĩ wa Olkarau, na ngakĩhoka atĩ no ũragĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa karavĩceni wendete ya Kameme TV kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Rĩrĩ mawoni magĩthiĩte na mbere na kũrutwo nĩ mũingĩ megemaine na ũrĩa kaunti citiganĩte cirathiĩ na mbere na kũruta wĩra oro ũndũ ũmwe na President William Ruto mogarũrũku marĩa arakorirwo agĩka. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wawe ũranyandĩkĩra, thengiũ mũno mũgo wa Kanyĩrĩ kuma kũrĩa Ndebũ, ndona ndũmĩrĩri yaku na no ũrarĩithia ng'ombe kuma kũ mwena wa Ndebũ. Ngatho cia mwanya no ona ndakuona ũratwĩra atĩ nĩ ũrerora Kameme ga TV kũrĩa Mwiki, ndĩrerwo nĩ John Fresh marerorera handũ mararĩa ranji, ningĩ ona ndona nginya andũ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ magĩtũmenyithia riboti ĩyo. Haya, tuthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, ndiũĩ kapole riboti ĩyo no amĩamũkĩra kuma kũrĩa Nyandarua, na no tuthiĩte na mbere wega.
Swag TV, muthegi wa rũrĩrĩ.